ona kau no kanini. Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri karibu sana tabarira ino ithaa ria keri ya Inoro rucini na nitugukwirita tukenjia magatheti ati twarikia na magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji tukwamukira Charles Gakuo murugamiriri na murutani thini wa cukuru gwitwo Air Travel and Related Studies makoragwo Karen guku mucii wa Nairobi weru utaringi na turari horo wa kothi cia ũgendi mĩkawa ũndũ mwe na kothi cia moko ũndũ mũndũ angĩhota kwĩyandĩka kana kwandĩkwo na njĩra hũthũ. My brother Charles Gakuo, good morning na karibu sana Inoro TV. Good to see you. Kamau. Oi. Thikũ nyingĩ. Mwaka ndikuonete. Twarĩte rĩmwe tu. Rita mwaka. Very early January twaranĩte hanini. Uko poa lakini? Ndi sawa. Ndarĩ Masai Mara weekend. Na ageni ni aingĩ mũno mũno. Nĩ korokwo. Na ndarĩ na managers rĩ. March, April, kinyo November. Ni kwega. Wĩra ũkoe mwega. Kahawa nĩ keru. Nĩ keru na nĩguo tũrenda nĩguo andũ aya aitũ anini mone wĩra. Good. Rĩu rĩ mũndũ mothe nĩ maroneka nĩ wĩra. Kuria Air Travel muri sawa kuria Karen? Tuli sawa kuria Karen na nwageithio muno ni arimũ na arutwo akwa kuma hwaĩ mara mĩaka ndĩroka gũkũ twarangie neguo na ngihe aria aciari na ciana irathi courses cia atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko na ndeto iria tuko tukiaria ri ona mwihoko ria mekwenda tumahe ri no morie no maheane mawoni kwetukira SMS ituguko studio 22488 na mundu wina yaka waru onake no akorwo akiuria kana akiheana mawoni na Charles Gakuo kuretwo mwarimu wa kothi cia moko na ũgendi kwa miaka igana 32 years. When I was 23 niguo ndajirie Air Travel and Related Studies. Ruda hora 55. Kono kira gete no kurita igirita no ni ngitano. By the way, ngaruta miaka gitano ritae. No ni ngirita ala ihenya tondu wa riri. I still believe kama u ndina kindu gya ku offer hari this new generation. Guthomithia ni calling. Kana andu aya nini mumo ni calling. Njugaga atiriri ni as much as ndarokoroka kirathi ri kumathomithia ri na kumarunga na kumahe hinya na mwirigiriro ri na kumethera mawira ri ni ndirokaga taturi atiriri gike kiuria nduriheire ino tutanoka haria uriheire 32 years 32 years ni undu uri kuthomete wa mwanya muno 32 years kama udari 2 years ya kwaya travel na tourism na maundu ma mĩkawa guthomithia ri ni nyonete ciana igithi na mbere wega na ngona ati ciana ici tuko nacio Kamau ri mendaga okurungu niega muno matire maundu maingi na ngero guthomithia ciana ciaku wega Kamau ri matue tari arataku watu ya ati uri kure iguru you are the CEO kana uri MD kana uri ki mahe uhoro atire Kamau ni am one of you ikira nguo tao tua gairi tani neguo ria kuria mararia ndiore kuria marakoma na maundu mangita macio na muguthi na mbere wega muno uguo ni wonyone na ngona ati giki the area ya travel and tourism ni kindu kiega muno kigiteithia andu kundu they go and work anywhere in the world no gakenaga wona kuria uramakora mĩkawa-inĩ ndege-inĩ iwanja cia ndege ukaigua very excited aketoka hari kothi iria mwina cio tatutaririe ni ire kuna ni hinda rigana ati Kamau ni gathatũ kothi citu na igere cia maundu ma mĩkawa na ya mbere ri ni retagwo food production ni retagwo culinary arts andu a kuruga atutaga bici no bici magitagwo chef tondu ani andu magithomeire they can prepare any kind of food French, Italian, Japanese kindu giothe irio ciothe cia thiini wa kinya African food na Kamau andu a kuruga matire maigana ti Kenya peke yake the entire world matire maigana na kothi citu ciothe cia miaka 2 years if you want to be a chef uhore thimu ucemania na Gakuo kone murutwo na muciari wake moke twanĩrie kuria Karen kothi yo ni ito ya mbere itagwo food production na itagwo culinary arts maundu mangita macio kothi tu ya Karen ni hotel management iyo ni kuga atia bwana Gakuo ni manager wa mĩkawa na ni wira mwega ugathomera uhoro wa jiko wa riko ni guthomera uhoro wa reception ni guthomera uhoro wa housekeeping bar restaurant maundu macio
niguo kiriki haria kama ukorwo ri a very good hotel manager na tumenya ati kana kuma riria maundu ma mĩkawa manjirie Kenya ndĩrĩ yakorwo na managers a kũigana nĩguo onaga atĩ all the time so the expatriates moke marute wĩra kũrĩ mĩkawa ĩno tũkorwo tũrĩ na tũraria ũhoro wayo ũmũthĩ na tũraria ũhoro wa 5-star hotels 5-star Kempinski, Radisson, Serena, iyo tũraria maũndũ macio kĩndũ kĩega we train for the 4 5-star hotel tutanathiaga gatatũ ya kana ya gatano na gatandatũ ri tambe ũtwĩre ũrĩa tũgũkinyĩra bwana Charles Gakuo. Charles Gakuo niwe managing director wa Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen. Namba yako ya thimũ ni 0721 380 590. Charles Gakuo namba ya thimũ ni 0721 380 590. Nĩ kiwete kaburi nĩ thomithagia nĩ kũhũra thimũ nja ndĩ kĩrathi kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 5 ngorwo ndĩ kĩrathi no thimũ yaku no kĩhũrĩre Madam Faith Njeri namba yake ya thimũ ni 0722 66 9961. Faith Njeri namba yake ya thimũ ni 0722 66 9961. College ni Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen. Tuthie kothi ya gatatũ rĩu ndĩkĩrĩ ĩno yakwa tour guide yes tour guide mũndũ ũrĩa ũtwaraga ageni nyanjara-inĩ cia Kenya kana Masai Mara kana Amboseli kana Tsavo. Wĩra wake nĩ mũritũ na nĩ mũhũthũ nĩ kuonania ũndũire wa andũ a Kenya ukamonia nyamu ukamonia mĩtĩ ukamonia nyoni na ukamerethera wega nĩguo makiuma Kenya rĩ makorwo makenete magathi makera angĩ moke macere Kenya kana onao o wenyewe magacoka gũkũ Kenya. Tour guide nĩ very important nĩo maitho ma Kenya ukaga atĩ 95% ya rĩrĩa ageni me Kenya makorwo mena tour guide na maformaga opinion ya Kenya ũrĩa hana kũrĩ guide arĩa makorwo agĩka atĩ magĩtugwo nĩ guide ũcio nĩguo kothi ĩyo nĩ muhimu mũno na nĩyo course number 3 ya kana Kamau nĩ arĩa wonaga makĩheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndege rĩera-inĩ metagwo air hostess no metagwo cabin crew no metagwo flight attendant no metagwo flight steward kana flight stewardess. It's the same thing. Aya nao nĩ andũ muhimu mũno tondũ mũndũ akiuma London nĩ mathaa 8 gũkinya Kenya nĩ ekwenda gĩa kũrĩa nĩ ekwenda gĩa kũnyua nĩ ekwenda gũkorwo atĩ arĩ hinda rĩake ndege-inĩ nĩ very comfortable tũkĩenda andũ ta acio na andũ aya Kamau nĩ marĩ kĩwango kĩa ũraihu wao na ũtungu wao ndũgakĩritũhe mũno kana ũgĩkuhĩhe nĩ ndege citũ cikoragwo na karĩa getagwo ayo nĩ gaceke mũno na service ikoragwo very fast nĩguo ndũgakĩndire ndege atĩ nake pilot acererwo nĩ kũrandi ndege tũkwenda andũ harĩa atumia rĩ ndũgakorwo ũrĩ na makĩria ya kilo 62 haya 62 nĩcio mũico nĩcio mũico na arũme rĩ makĩria 72 ndũgakinyie arũme ndũgakĩria 72 tondũ ũkĩoya atĩ generally males are heavier yes gũkĩra females ndĩritũ hau ndangĩona ũraihu rĩ tugaga minimum ndagakorwo arĩ na thĩ ya 5 feet na 8 inches arũme ni 176 centimeters atumia ri 5 feet 4 inches not less than 163 centimeters niguo riri uikarite ageni maikarite athii maikarite thĩ rĩ tondũ itĩ cia ndege nĩ ndaihu rĩ nĩ ũkũhota kuona mũndũ ũrenda attention harĩa thutha nĩguo mũndũ ũrenda ũteithio fulani na ndũragĩkota kũmuona. Good. Rĩu rĩ gũkũ tũroka gũthomera rĩ Air Travel and Related Studies tũtanathiĩ kothi ya gatano na ya gatandatũ rĩ nĩ kũndũ kũhana atĩa rĩera rĩhana atĩa? Kamau nĩ Karen nĩguo na Kamau ndaigire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ product ya Kenya Utalii College mwaka wa 88 kinya mwaka wa 1990 ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda gũtuĩka kĩrĩa ndathomeire Utalii College rĩ I want the same. The first thing ndekire Kamau nĩ kuga atĩ niĩ ndĩna 100% boarding ndioyaga day scholars nĩguo toko mathomithia mathomithio horo wa mathomo mao maũndũ mangĩ maingĩ marĩrĩa mathomo formal marĩka kuiga mathaa uhoro wa grooming kuririeti na andu angi tondu kothi the people's courses
maundu macio mothe ni muhimu muno ngiuga atĩ niĩ 100% ni boarding andũ aya akwa nao ni makiri they are young ni kuma 17 nginya 21 kana 22 uguo ni mekwenda gukorwo makirorwo in a certain way maheagwo kirira maheagwo uhoro wa mitugo na maundu mangĩ ta macio nĩkĩo wonaga atĩ ciana cia Air Travel and Related Study Center ni horaga kuma guarantee kĩndũ gĩtagwo industrial attachment tondu ndikona thĩna wa kuona those spaces tondu ciana ciakwa nĩ njathĩki. It is very very important na thia kumona ndakwira last weekend ndari Masai Mara the one before ndari Thamburu guthii kuona uria marathi kali na managers na maira monekagira hau Kamau kuria gwitu nitukiri na breakfast nitukiri na lunch nitukiri na dinner kindu kibacirire wega Kamau na mai ni mahiu na ciana ni raikoma ithatu akana inyarumu very good place tugatirire Kamau tukwenda tuthomithie ciana citu the same standards ati marikia cukuru mathi kuria mairaire makora more or less the same standard ya kuria makorwo mari ya Travel and Related Study Center okay na kama ni wikiwe ati kuri no gitiri no tukina mwana wa kahi na wa kairitu magaseparate kado macemanagia riri kirathi no boarding tukuwa ni boarding ya ati tukamahingira after makirikia guthoma Monday to Friday ni maimaga kuma thaa 10 kinya thinacara no weekend kama mundu kwenda kuinuka ri ageka atia akainuka no aria matakwenda kuinuka the meals are there riu tondu arara guku ri anyua guku ri aria guku ri ethamba guku ri ukundehia atia Gakuo 40,000 mweri 40,000 per month kagutariria wega kama tariria 40,000 ri mweri ri ni ciringi 1,000 na 300 o muthenya 1,300 shillings per day akaria breakfast chai wa thaa 4 akaria lunch chai wa thaa 10 na akaria dinner o hau turi o hau ri agagithoma na ni ngwira maita maingi our examinations ni international they are from International Air Transport Association kama kia ndege ciothe cia thi Kenya Airways KLM Lufthansa ciothe they are members of IATA diploma ya gumunengera kare ya kunengerwo ni IATA you can use that diploma to work anywhere in the world kana ni Qatar kana ni Dubai kana ni America kana ni UK guothe very important qualification ino ngeno yuma kuretagwo ICM London iyo ni ahorwa mwena wa mĩkawa kama ugiri na 300 ni urite ni ukomete na ugakorwo na international qualification ugicompare na mundu wa day kama weka ithabu ria mundu wa day arihaga goro ukira uria ndirariria kuria atarirwo tigiti wa guka cukuru na wa gucoka aheo 300 kana 400 ma kuria mwana cio no ariinuka mwana cio no aricererwo ndio wa matatu na kina kimauru mangita macio na haria ngwiraga horo wa mitugo punctuality grooming hau ni hekurema aikorwo matigiri boarding the boarding program ni ukorwo kindu kiria kiega hari guthomithia mwana arikari turathomithia niguo 40,000 o mweri kothi cia miaka 2 nake agateithika marikia kama uri my friend akoragwo kuretagwo Bujarab yes one of the chefs ndathomithĩtie about 24-25 years ago araheo 1.2 million a month mundu mwe Kamau nona mbia icio ni igucoka mushara mbia icio ni igucoka within 6 months kija mwaka mugima niguo tugaga ati muciari a investire mwana wake investire mwana wake ri ni akahota guteithika eka atia haya mwana uyu ngumurehe agite ki hihi toko ni gukindorera kinjira riu uyu waku Kamau ri ni marari na iPhone arari nayo ri marari na 48,000 na icio ni cio nyendete muno Kamau nicio nyendete muno tondu mucio ni amenyaga atiri ni ndi inadequate na grade iyo ndi na yakwa kana D- kana D hau ni ho nyendete muno ni tondu ndamenya ati ndathomithia mundu wina kaundu getagwo passion gutikende gwetagwo kogwa Kamau na kwanjiguithia atiri ndageire I'll make the best tour guide asha ona uri na wina D- kana D agikorwo ni hota communicate wega na githungu giaku kiega na wina kindu kwa passion because our courses kama une 80% passion 20%
qualifications nĩ tweta CBC mũndũ ũrĩa wa kũhihia nyama kama gũkoraga harĩa kahũtĩro rĩ ona you don't know kĩrĩa his qualifications iko ihana atĩa no nyama yake nĩ ũmĩendete mũno nĩguo ekũruga nyama wega mũno tiguo maũndũ macio nĩ kothi cia moko angĩkorwo kuma rĩrĩa waciarirwo kamu nĩ wendete ũhoro wa riko kana ũhoro wa tour guiding kana ũhoro wa air cargo kana to ũiguaga ndege ĩkĩruruma ũguo ũkarora kuga niĩ mũthenya ũmwe no nginya ngatuĩka air hostess harĩa hau hatirĩ na ũhoro wa grade wĩhoka mau koguo mũciari na mũrutwo matigetigĩre ona hanini gũka marie na Gakuo air travel and related studies kĩrĩa aragĩire nĩ yoke na nĩ history na kĩrĩa aragĩire nĩ yake we have a very elaborate counseling department magaikario thĩ makaheo ũhoro nĩ afeithi na aremi na arĩa angĩ arimũ acio magũthiĩ magacoka kũmũthomithia so we tugaga grade as long as nĩwekire KCSE ũka nĩ ũgũteithĩka good tugĩthiĩ kothi ya gatano na gatandatũ rĩ mũthuri mũrata wetagwo mũhũhũ wa kũrĩa bypass anjĩra kama ũgeithia Charles Gakuo mũno wĩra wake nĩ biũ nĩ araruta wĩra mwega kũrĩa Karen agĩ na mũthenya mũrathime tondũ ndĩkũmũrehera mwana athomithĩrie moiga atĩ ngorwo nĩ very strict ta mũmbirarũ no njugaga atĩrĩrĩ ndiendego mũndũ agĩ complain nĩ hĩtũkĩre kĩgerio gĩa kũrĩa ayata kana gĩa ICM so I'm doing my work atĩ ndathomithia ciana mwana ũcio arathiĩ arĩkĩirio straight away akona handũ angĩhota kwĩhocia na maica make mathiĩ na mbere na those compliments nĩ cindeithagia mũno ku encourage maũndũ-inĩ ta macio course 5 and 6 nĩ ndakorwo ndona twekĩrĩo namba cia thimũ screen-inĩ na nĩ gũgĩcigwetete no no ũgĩcicokere 0721 380 590 hiyo ni yakwa Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center 0721 380 590 mani uthi ukore Madam Faith Jerry namba yake ya thimũ nĩ 0722 66 9961 Faith Jerry namba yake ni 0722 66 9961 kodi ya gatano ni ya air cargo air cargo mĩrigo ya ndege ndĩrĩ yatiga gũthiĩ ona hĩndĩ ya covid ona icio twetaga PPEs na AstraZeneca cokaga na ndege hĩndĩ ciothe the cargo industry kama worldwide air cargo especially ĩrathiĩ na mbere mũno nĩkĩo ũrona atĩ Kenya Airways maragũra ndege cia passengers na iria ngũrũ hanini magakonvert igatukania cia mĩrigo the same for Ethiopia the same for KLM nĩ ũndũ tagathira Kenya nĩ yũĩkaine na ku export mahũa na mĩciri na other horticulture products na maũndũ mangĩ maingĩ na ithuĩ nĩ tũkarehe indo citũ kuma China electronics maũndũ macio mangĩ mothe this area ya air cargo nĩ kĩndũ ingĩenda andũ mecirie ũhoro wakĩo mũno because there are no signs atĩ the air cargo industry nĩ rathiĩ na thĩ it is rising it is rising it is rising nĩguo ya gatatũ kamau nĩ kothi ya international travel and tourism na tũgĩthiĩ kothi ya gatandatũ rĩ no njĩkĩre ũhoro ũcio wa ndege mũkonde hĩndĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ ndarĩra ng'ata mathiko na ndege iria ciagũaga Wilson hau rĩ o thutha ndeka ithano ndege cia Masai Mara cia Amboseli cia Meru na nĩ ũkĩũĩ Wilson Airport is the busiest airport in Africa. Jomo Kenyatta nĩ koragwo ĩrĩ less busy. Tugokĩra ĩno kĩrĩa. Gũkĩra Wilson. Wilson icio o ndagĩka ithano. Hau. Oka. Safari Skyward ciothe na cia mĩrigo cia maũndũ macio mangĩ mothe. Na cia release. Nĩ wĩra mũnene ũcio. Nĩ wĩra mũnene. It's a big operation. The sixth one kama ageni wonaga maukĩte Kenya rĩ. Rugendo rwa ruthondeketwo 6 months ona sometimes mwaka mugima before okite tukwenda andu wabici-inĩ makamathondekera atĩ wakinya nĩ ũgathiĩ Thamburu nĩ ũgathiĩ Nanyuki ũkĩre the Akinyĩrĩ ũke Naikuru ũke Naivasha ũrĩkie na Masai Mara ũthiĩ tu nice ũrũge kũrĩa Watamu ũthiĩ wĩthambe na macumbĩ ũcoke ũrĩe dinner yaku Carnival ũinũke it is made, it is prepared, ni mũndũ wĩkĩte course ya international travel and tourism. Those courses kama ũcio thĩ nĩ cia mĩaka ĩrĩ, nĩ 40,000 o mweri. Na kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ very very important harĩ ciana, tondũ ciana ici nĩ nini kama ũrĩ.
ni very important tumuhe guarantee ya industrial attachment. Ni nyonaga aciari magithĩnĩka mũno maumĩte macukuru mangĩ au kana mara marĩkĩtwo atĩ to whom it may concern teithia Kamau wa Kang'ethe nĩ mũrutwo witũ gũkũ na nĩakwenda industrial attachment rĩrĩa ihinda rĩigana atĩa. Niĩ Kamau I have more spaces than I need. Tarĩu ndĩrahingũrire Kinyamo International Airport Mombatha. Rĩu marathiĩ kũu industrial attachment tondũ the quality is good, the standards are good, na paper yao ĩrĩa maraheo nĩ international. Very, very, very important. International qualifications ni very important. Na ntoroya na Kamau no na rĩu mweri wothe wa kerĩ. The whole of February. Kwĩna intake. Kwĩna intake irathi na mbere. Yes. Intake ĩkagwo atĩrĩrĩ ũkahũra thimũ okorwo umĩte taũni ũgakiwa number 111 ũkaigwo harĩa Current Shopping Center harĩa Java we have our shuttle kuma hau mũkoyo ũkarehwo cukuru ya Ndereti Road mũkoyo ũkarehwo cukuru ũkeretherwo wega na nyendaga I encourage aciari moke na arutwo ao me hamwe tondũ mũciari nĩ wararĩha no nake nĩ warathoma moke marĩ kani D kani E moke twaranĩrie na nĩ megũteithĩka. Good. Then mũndũ etagwo Karo wa Widsa nĩarakũgeithia. Very good. Ajira my brother aka join September. Nĩ kũrĩ requirement ingĩ tiga form 4 certificate. Form 4 certificate na passion kothi intake nĩ wa gatatũ rĩu na wa gatano na wa mũgwanja na wa kenda wa 11 every odd month ya mwaka ni intake. No horo wa qualifications kama uri ni we okay na KCSE result slip yake ona kũrĩa hana atĩa. And of course living certificate. Yo Jenny ũratuona harĩa banga-inĩ arauga we akinyire class 8 na no ende mũno gũtuĩka tour guide. Tũngĩmũteithia atĩa bwana Gakuo? Ũcio gũthiĩ through NITA. NITA maheanaga artisan na craft certificates courses. Rĩu agĩa na icio igĩrĩ cia craft na certificate rĩ ahũrĩre Gakuo thimũ nĩguo gũteithĩka. He mũndũ ũranjĩra Kamau mũrĩega nĩ ndakena etagwo Sara na nyukie cukuru ũcio nĩ wangenia wĩna mũthingi wa gĩkanitha. Mĩaka 32 thomithĩtie na gĩkanitha nĩ kuga atĩrĩ. By the way consider Kamau kanitha ciothe irio tukoragwo ciekuo kana PCA kana iriko ciothe ciekuo kinya mũthigiti wĩkuo na ithuĩ every Thursday in the afternoon tũrehaga guest speakers arĩa marathomera ya travel na angĩ maũndũ ma makanitha na maũndũ mangĩ ta macio makaria na ciana citũ. Naguo they need to be all rounded nĩguo mahota gũteithĩka. Au nĩ hega. He ũngĩroria atĩrĩrĩ bwana Gakuo ndenda tũmatukanie ciakwa na ciao. No problem. We nĩekwenda gũthoma na nĩegũka mwarie no we ekuonaga aikare nja wa thukuru okage. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ aheo thimũ twarie nake no ndĩraiga atĩrĩrĩ in short kũrĩ citagwo special considerations no kwena mwana no kwena family kana rĩngĩ akorwo ikaraga Ngong'u no korwo ikaraga hakuhĩ na cukuru nĩ maũndũ ta macio andũ mendaga twaga case on his own merit no ĩkorwo mĩaka 17 rĩ na ũroima umoja kana buruburu rĩ ndingĩtĩkĩra gũkĩ ũtuĩke discord nĩ ũgũthũkia ona maica maku ona ũkĩndĩhaga mbia icio twĩtaga fees. Haya mũciari mwana wake wa mũirĩtu wa gwaku na aranjĩra nĩ mũkenu. Very good. Tondũ na mwana nĩ athiĩ akamwĩra ũrĩa cukuru kũhana. Qualification cia air hostess no ũcicokere he mũndũ ũrenda. Air hostess okorwo nĩ mwanake ndagakorwo ena more than 72 kilos mũirĩtu rĩ ndagakorwo na more than 62 kilos na ũraihu rĩ mwanake ndagakorwo arĩ mũkuhĩ gũkĩra 182 centimeters near 5 feet and 8 inches. Nake mũirĩtu ndagakorwo na less than 162 centimeters near 5 feet and 4 inches. 5 feet and 4 inches. Real attachment. Real attachment. Yes. All Serena hotels ciothe cia Sarova tondũ ndĩgĩtwo gũkũrutĩria Kamau wa tamu ngwĩre horo wa Hemingways tũikũrũkie ũguo ngwĩre horo wa Turtle Bay tũthiĩ ũguo ngwĩre horo wa Serena na White Sands tũikũrũke gũthiĩ Travelers tũthiĩ Tamari tũthiĩ South Coast ngwĩre horo wa Baobab na Swahili Beach all of them all the attachments are guaranteed. Now wa ndege rĩ ngwĩre horo wa Trade Winds ngwĩre horo wa Kenya Airways ngwĩre horo wa Air Tanzania ngwĩre horo wa Emirates maũndũ macio mangĩ mo na nĩ guarantee tondũ ya the international qualification wale makoragwo marĩ nayo.
Tulia kiuge koretio ni coach Robert Mwangi. Coach Robert Mwangi gwiciria ni wacokerio ni bwana Charles Gakuo. Muriaga Kamau. Nie ndina miaka 28. No njitikirio guka Air Travel and Related Studies Karen. Thome. Ni mwanake munini ento. Miaka 28. Ni mwanake munini tondu maliri tu ni kuacia na kuma 17 nya 72 years. Yes. Kama no ukena thome. Okay, utuke BC mwe international. Uge microphone yabe jige miaka ta iri. Nyabe duke BC dugagire andu. Na wajiria mundu cio bia muno 1.5 million kuri aja na nwe on in many cases maha unyabia nyinge ukinya ukira hotel managers. Tondu guthi mukawaire kama gukorwo ukirora horo wa irio. Ti kuria ukoma ona urakoma mukawa uhana atia no wenda theri mukawa ucio ndukawenda no kabauga genda hunite ona ko ndiakenire muno ni kuria ndakomire no me irio ciao ni njega to mundu aririkanaga irio handu wana thi ukaria kindu ugenda ukenia mundu ri it is through the stomach nema ni guthia if you want to impress somebody it is through the stomach riu ri rika riri nini ni ria mitugo nema mari hamwe ni mekiranaga karugari nema odiraga no ndoci atia kuria gwaku Air Travel riria to marehetwo ni tugikurehera ciana Gakuo ni guka Gakuo ni ukena ni kureherwo ciana na ciana iria ikurehwo ni ciana igukorwo ikirorwo wega maga separate anake na airetu no githomo ni kimwe tondu na maimanja ni makorwo makiheo makwa mai in society ya anake na atumia matukanite no kindu kiria kiega andu aya kama uni kumariria ciothe rules and regulations ni gukorwo ikiriku na ni very strict na no wega no kindu kia fata muno ni kumatua your friend Gakuo athomithagia ciana tau gitu kuonia bici ciakwa tari last weekend rari attachment tari ciana ciakwa naguo I go very close to them. No, at the same time, no nyokorwo very strict. We have to produce kitu quality. Na ni nyonaga changamoto rimwe kama gwate ni ukuhota kuruga mwana no kona muciari wake ndarakena. Reke turuge ciana twi hamwe ithuothe. Muciari ari habia nake mwana ni okete guthoma. Koguo this combination ya muciari, murutwo na Gakuo, we produce the best. Good. Na herio othe kuruga ni guthondeka nigo bia cia muciari itikore nake mwarimu anake I'm sorry nake murutwo time yake ndikore neguo thengi and we do the best ni kuri Air Travel kundu kungi kana no kireni tu ni baba jauroria no branches no intention Air branches ndio arere kama aikoda the mia cabin crew athie one uria the Boeing 777 thini koragwo ihana ndi matwari Jomo Kenyatta ri aiko ndi na ka branch kuria rumuruti kuria gwitu ri uti hindi akona uria ndege thini koragwo ihana na tugaga ati mawira me Nairobi na nja in the capital cities of the world not town ici nini andu moke mathome accommodation is there moke mathome rigo mateithike hena kothi wa Moniko Kariobangi South aroria na ndinegwa migwa tare kothi cito ithathatu ati kothi ihoi iretwa ya barista ni ko brew coffee na chai all this is brewing the baristas nega muno no ni course ni ga party ga course ya 3 months irakwira ireto food production how kire it's a small thing hari horo wa umirugire irio na gya kunywa food and beverage na mundu owe maundu macio nayo ri ngirwo ri no mix na kuri mixology no naga matukanagia dive yoguo kuria mikawa kuria bai ni oguo in the kuria atukania mithemba mixologists they are very much sought after na mundu kora uthomere yo ni gukaya travel and related studies na ateithikire ere rungu rwa food production we know irio food and beverage production na ciaku ciothe ni diploma kuma na nja na beauty yacio ni ati you work in where in the world tukirekia ri he mundu urenda kumenya riri kana ni muroraga grade ya mwana per subject no okay toraga 80% passion 20% KCSE results na mwana ucio kege kuhehoro kama mundu uria ukithana grade ya thi muno ri nyonaga ati ni makao mari the best tukirikia maundu macio mangi mutheria graduation tondu okira kemyanga ni ndi inadequate ndi na chance igitigeno ndaheyo ni Gakuo akaruta wira mwega agathoma muno agakorwo ari among the top 5 ugo horo riu Charles Gakuo angikoya no nditana kuria no wire andu ayakwa maririkania kuria muri no maririkania namba cia thimu na thank you muno ni guka na gwitikira kurio ciuria ni a Kenya
kama ucio niguo wira wakwa for 32 years. Njĩtagwo Charles Gakuo, ũrandorera ũmũthĩ. Njĩtagwo Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen. Maũndũ maitũ nĩ mathomo ma mĩkawa na ũgendi, maũndũ ta food production, hotel management, tour guiding, travel and tourism, air cargo, cabin crew na other short courses. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũheana contact yakwa 0721380590 kana ya Faith Jerry 0722669961. Njuge atĩrĩ Kamau, andũ mahote kũhũra thimũ twĩke appointment nao moke na twarĩrie nao tũikare thĩ nao tuone ũhoro wa future ya ciana ciao. Na niĩ hĩndĩ ciothe Kamau, I'm always very grateful nĩ ũndũ wa Royal Media Services. Nĩnjũkaga mũno mũka invite ngoka na mũkanduga wega nĩguo hote kũhe andũ aya aitũ kĩrĩra kĩa ũrĩa maũndũ ma tourism na travel makorwo mahana. God bless Royal Media Services. Amen, amen. God bless Kenya. Amen. Asante sana Charles Gakuo na tita gũkũ kumagu. Rangi no ũrĩa wa mbeca ũkage kaingĩ. Thank you very much. Thengio. Ndakena. Twambe tũcanjamũke hanini.